Kwa ihinda iraya rũrĩrĩ rwa Kabi rũtikoretwo rũkĩhĩmbĩria ũtongoria wa atumia, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũma aingĩ ao mateanĩrie mĩto yao ya kwĩingĩrania na ũteti. Ona kũhana oro ũguo, ũndũire ũyũ mũhetũke nĩ mahinda waya kũriganĩra kaimana, amwe atumia aya mathiĩte na mbere na kwĩyũkĩrĩria, namo mendekithia ma riboti ya BBI makamahũra njeki ona makĩria. BBI ni chombo ambaye imekuja kutusaidia kujaribu kusaidia watu, na hiyo kusaidia kutengeneza hiyo gender issue, kwa sababu unaona hatuko uongozini. Senator wa Gũthukio Judith Pareno augĩte atumia arĩa marĩ ũtongoria-inĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ kĩonereria kĩega atĩ atumia marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra mũingĩ. Tungependa kuona MCAs, tungependa kuona wabunge wakijitokeza. Kwa hivyo ukiona umati huu leo wanasema hamka, kwa sababu tungependa kukuona wewe ukiwa mkiongozi, mwingine ataelezwa hivyo. Inamaanisha kwamba familia zetu zimekubali, community zetu zimekubali kwamba uongozi wa kina mama unawezekana. Kũrĩ na ũhoti wa gĩturwa kĩa ũseneta kaunti-inĩ ya Kajiado gũkaiyũkio nĩ mũtumia gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022, na Senator Pareno nĩ woronekana arĩ na uge mũnene kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu. Sisi ya Masai amekubali Judith Pareno iwe senator ya Kajiado County. In Narok, we are taking this as an example, and we are also going to see what we can do as women of Narok. Maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kĩũndũire rũrĩrĩ-inĩ rwa Kabi rĩrĩa rĩthaganĩirio itũũra-inĩ rĩa Machuru kaunti-inĩ ya Kajiado. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.